macho nalegea ikigusana yangu na yako, yangu na yako. Katoto hodari, hodari wa mapenzi, jamani hodari, hodari wa mapenzi, kwa michezo ya chumbani hodari, hodari wa mapenzi, utundu kitandani hodari, hodari wa mapenzi. Katoto nyakanga kamemzidi somo na ku Ini rwimbo rwega rwa Esther Konkara udocio ni muhotho nyimbo ici niciendagwo muno ni Benjamin. Rimwe maundu maku nimakoragwo makumeire muno imwana karwara ihinda ria kuriha nyumba nigakinya na ndwina mbia cia kuriha akorwo wandikitwo ni wira ni thirikari rĩu taka gutu gwaku uigwe mu turenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riria ungikorwo wina rio handu utinda ukira andu ukugera njira ya MyMobi. MyMobi ni utungata mweru wa aruti a wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya marihi thiini wa thimu-ini yao ya guoko narua na mituki. Gutire maratathi kana referrals kana payslip urabatara tu uheo ngombo na njira huthu. Kiria urabatara tu ni thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginya ciringi 20 iria ukurengwo mucara-ini waku mweri-ini uria urumireire. Akorwo wi thiini wa system ndugathine ringi weterere o riri mweri uguthira hau uguo. Bata ni ati ukorwo wi muruti wa wira wa thirikari na MyMobi itakusort kwa yandikithia niguo heo ngombo eno ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Urabatara kuhura njata 531 na ukiyandikithia rungu rwa ndagika imwe tu. Ugwitio ritwa riaku, payroll number yaku kana namba yaku ya wira-ini kana kibande giaku kia bururi. No yandikithie ihinda-ini o riothe utuku, weekend ona kana mithenya ya thiguku. Mbeca ikaingira thiini wa thimu-ini yaku. Marihi ma ngombo yaku ni mahuthie muno. Urarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria urumireire. MyMobi amukira mbeca cia naihenya hura njata 531 ya reri. MyMobi itakusort.
ndakurire muthenya wa ira ati View Travel ni marakorwo magiguteithia harohoro ingi kwibanga na ndakwira wakona akenda kumagara kwina maundu maingi maria ukubatara wakonta gucera guku twamete uyu ni gutembea guku uguo bururi-ini tembea Kenya with View Travel kana Mombasa na njira SGR tembea Diani SGR package ciho nyingi na kana aria mayokenda muno gukiumagara kuria kana kuria githaka kana international trips vuka boda ciothe urateithio ni View Travel. Aikorwo ringi wenda gukiumagara wakonta Dubai ni ciringi 95 na ciringi 175 hihi Malaysia 118,000 Cape Town 74 Singapore 288 wakoro ni wenda kubangwo kana kwibanga na njira View Travel hura na beno 0703254254 either obuke tukauga View Travel passport already hassle free. Muthenya umuthe twenda kwaria maundu maingi muno Gordon kwana kuga muno kai wa makane gukwira wari asa ndiwe ni ukoragwo tukorwo na guku ndi na oru ndi okuo riu ri by the way niguo tutonye thiini wa mugeni witu ri ino tukoragwo thiini wa ngenda cigana tu thiini wa Facebook na YouTube icio cie live thaici then no tugucoka tugikirie clips icio cie nini kuria thiini wa nenda icio ingitikarite ta X na TikTok na Instagram no riu thaici na riu radio na riu live radio na riu hande ndu magituonaga thaici ona mundu angithie hau ri ni ekumuona muhakanite hau muri eri riu iyo ni how technology tukinyitie riu ho no tukinyitie riu muthe ndirahuthira thimu ndera kuma hathie computer iri mwana uria ndidie iria kigagira kuria nenda-ini riu haha kugu hande na mutige muri nyuere mumahe uhoro thie mwana uria ungidicite na muthe ni kwenda guthoma ni ndi wathi mwena uria uhurire Benjamin to njui Benjamin akomatene andu eri ndira guteithia no atatu fuana tigana nake ni arehariria kigomano sa fuana rugendo ni rungi rugendo ni rungi Benjamin wa ngari umwe atiriri hena nyamu cita wa bata heto maundu tungi artificial intelligence na kama wakangere na nekunjite ndimuonie riri uhoro wa kurenga tu video tungi endaga kurenga not woteti not igekuyo tige kuyu tu video twigie uteti na maria marathie na mbere guku bururi-ini eteithia muthuri ucio ru ningumuonia ndimuonie uria kuhuthira AI gukurenganga na ihenya uhoro wa guthie gututhiete wira ungi asante ucio ni Gordon no tukoragwo nake guku thiini wa tumitaga atia wira ucio utaga wira uyu ri witagwo social media bandaging kana digital nyondo mwega ucio no tukoragwo nake ni muigwa tukigweta Gordon no tukoragwo nake na to muthenya muthe twenda kwaria uhoro egie maundu matiganite uhoro egie internet tukwaria uhoro egie artificial intelligence twina coach Betty wa Mwaura karibu sana ndio kana okay karibu agocia thank you ni ndakena ni gucoka guku kwa Inoro guku mucie mwega wa Mataro na ndageithia thikiririo othe haria mari ni magithikiriria na mambiririo ni akuria gwitu kiruri kiruri Muranga kiruri Muranga kagima na muthito ana ke ureto Alex ni wa gwitu ucio no kiruri ni kuo nyumite no hikite Naikuru no ndo Naikuru kan maigua gikoyo na Naikuru sio ni athungu karibu sana tukumenye tugoro hanini njui tuna korona TV ni guku Betty Mwaura kana coach Betty Mwaura no ye de Mukenya wa kawaida no maundu maria ngikaga everyday ni maguthomithia andu maundu ma technology no turahuthira o muthenya the simple technology iria tuhuthagira o muthenya nigetha maisha maitu mahuthe taru no igwa Gordon agikwira muthi ndarahuthira thimu ndagutinda haha etereire gutinatinia video arahuthira AI igathie very fast na no igwa reuga wega
mwanake ucio uga tigutindo hau tugutinagia na ihenya tuthie maundu mangi riu ni technology njeru yumite tene tadu taithora turutaga biashara cia online ithu turutaga services online kuri remendagia indo online indo physical ithu twendagia services coaching training mentorship agene mendagia services ingiri uta consultancy riu tene no digital technology thia gicenjagia ikimprovaga riu since covid ni turahuthira a lot of online space virtual space utarutene turarekordaga na Zoom tugacoka tugeterera Zoom iyo video ihie like a whole 24 hours riu no agia na kirathire ureraga andu mweterere ningamutumira video yo rucio so ukamitiga utuku gika kindu gitagwo rendering yani ikihia ikirikiria gwika pixels kuingira na marangi ki utuko muthima thaicire the last 1 year rutu na AI urarikia mucamanio wa online uguo video yaku iridi yani ukiuga good night nayo video iko ready nieka everything very quickly ni maundu mari athomithagia andu imagine technologies nore mangicihuthira nigetha kuhuthia muturire wao nigetha andu magie na more time mathie makahuruke kana magathondeke mbeca ingi kana makarore andu wao kana magake bururi in another way handu ha gutura ru wiciragio kaundu kamwe nigetha ugathonga na ihenya tukenyitanagira na andu aingi ni tuthomithagiria corporates ni tuthomithagiria universities we work with Strathmore na universities ingi na andu corporates na andu private businesses nigetha guthomithia andu otaru maundu ma AI kumonia simple technologies mangi tumira niguo mongerere productivity yao na matuike effective nigetha wira othe otokeririkanagia andu ntwaikinyire bilioni 8 thiini wa thi no tuthiete makiria tatwira terere ni undu wa Benjamin Wangari ucio ngagucio no gwira uria ndigitigie kwamba guthomithia tukiuga letora guhorigi artificial intelligence kana AI ri na njira huthu na gikuyo to ni juno turicoka ona kwaria ta thirikari uroigie artificial intelligence uhoro wayo ni uronaga twina professor Theuri professor Murigu ati ona horo cyo ni urario thina wa Africa no kandi ko muno no nginya financial sectors uhoro wa artificial intelligence tukuragira ke muthenya omothe makigeria kinjira ati mabengi mena data nene muno you know big data na mandu mekujiraga maenda gwika machine learning wa konta 13 you know that 5 million transactions kujira go horocio tukeria nake na injo na muthenya wa rucio nitwaikona ke kuria kimuri riria mundu araigua tukiuga AI hota gwiciria ne mbego ni kuria tukura kuria machine erago he AI nioka no kwajira nguhi AI ne ndo kwajira nguhi artificial intelligence no turaririria ri you know ithu ni twa kindu gitagwo human intelligence kana ugi wa mundu riu ri ugi wa mundu ri niguo tukoretwo tugitumira mahinda maria maingi no ri ni gukite artificial ugi utari wa mundu ni artificial ni tugiwita atia ti wa kiongo kia human being riu ri ni artificial tondu ni machine ituthomete na ni ithu tucionetie gututhoma ikamenya uria turutaga wira ikanjiriria kuruta wira ucio tariu ri no igwo horo cio urauga wa big data machine ikamenya uria mundu aroraga excel sheet ihurite data uguo ageka analysis aga clean the data kamithambia nigetha matakataka maria tarenda data ini yo mehere machine iyo ikalan igathoma uria we wita mundu urutaga wira na machine ikohiga machine ikohiga na kindu kiria kingi na machine nayo ni thomaga patterns very fast gutukira
Tariu kwa human beings matathomaga patterns. Yani matinyitanithangia. Akona kaundu gaka ni kaukaga. Maita, o mweri kwi kaundu. Kuri andu matamenya gugu but machine. Sequence. Nya kuri mu ni kumenya sequence iyo. No kuri andu very creative ni mamenyaga. No riu ti ta machine. Machine ni thomaga patterns very fast. Riu nikio wonaga tariu muthe ni tukwaragia uhoro wa personal branding. Handu guthomithagia andu uhoro wa AI. Uria riu mekirite system ici ri riu ngioka riria ndoya thimu yakwa ri ndauga reke njuke ngithikagiriria YouTube iria ingenagia. He muthuri uthomithagia andu uhoro wa marketing online etagwo Gary V. Ndauga reke thikiririe Gary V. Video ya ndakorana nayo ngihingura thimu guo Gary V akiaria uhoro wa personal branding. Because machine ici ni trainetwo guthoma na ihenya muno. Ndikiwe kana ni mathikagiriria kana ni ki maundu maingi. No wathi online Google warrior I want to know about personal branding. Makoya information iyo. Makona Kenya muthe andu 100,000 ni moririe about personal branding. US ni moririe about personal branding andu 200,000. Dubai ni moririe andu 100,000. Riu wana wathi haria AI ni ri. AI gekaga kindu twitaga data mining. Riu gathiana ku data yo yothe muturaga mwaragia uhoro wa personal branding. Ihenya muno gakoya. Uria Betty ekirire uria Ndiritu ekirire uria John ekirire uria Waithira ekirire uria Hassan ekirire. Igacoka igeka. Yani igakone the best. Especially korwe ni gwika kindu twikataga prompt engineering wega. Oko ni urahota kuria ciuria njega. Na ni undu wa social media platforms na AI technology no ri ni marenda gugukenia. Matirenda urie kiuria urakare. Kogo ajira mao kuhene ajira gugukenia. It is not necessarily right. Not accurate. Okoro dore proper na personal branding. The prompt. Na prompt. Kiuria kiri ororia igukuhe aja kuringana na uria woria. O irakuhe aja kuringana na kiuria giaku. Riu ri ikaga kindu twitaga amplifying. Okoro woria kiuria kiega igaki improve wega wakio maita maingi. Kogo Ndiritu okoro woria kiuria gikigu ika amplify ukigu ucio maita maingi ukagea aja itari njega ona hanini. No igagigukenia tondu eno awe no ukorwo gukimenyaga we ndungiekira uguo eka na ihenya uguo. Nituroria andu mamenye guthoma yo prompt engineering nigetha mahoteke kuria ciuria njega. Okay. Riu AI ni uguo machine kumenya wira uria turutaga ikauruta na ihenya na itikurwara na itigwetia livu ta Ndiritu na itikuria itikwenda medical cover no wira iragutha 24/7. Tajirati da shuthiriria ndona ChatGPT ni ithwa mbere Kenya ni ithu turatongoria ku riu ndarigwa atiriri koguo ni kuhigai awi giki gutuma ona kanyamu kau ndageria ukagucia haria kari tudaikoro imwe wakora top 10 countries using ChatGPT. Kenya niyo ya mbere at 42.1%. United Arab Emirates 42%, Israel 41.2%, Malaysia, Brazil, India, Portugal, South Africa, Colombia and Philippines. No rukure ko rieterere okay. Niguo ka technology keno jero. Na tugatwika we are adapters. No rukure nerere. Niturona gains either kan Facebook, kan TikTok. Kana nginya gura gwetwo no horo igi AI ona contrast huthirare ciina umithio
kwa jiragwe andu mathondeka bia tiga ko twina bemwe ri iko na bemwe niguo no ni kwina umithio the gains ide cimanaga na wa konta ChatGPT ni turaina discussion ino wiki yo the horocio na actually turauragia atiriri Kenya is number 1 in terms of what tondu ngikihũthĩra logic ri ni uritu muno tukorwo twi mbere ya the US. I mean, look at the numbers and the fact that US onanima adapted use of AI in schools no kuri kiria marathimaga matirathimaga marathimaga something different na turagikorwo twina bemwe. In fact, I was shocked twina bemwe tugashinda Dubai na ni uramenya thirikari ya Dubai ni mahete plus ChatGPT plus for free. Riu ithuĩ nĩ kũrĩha tũrĩhaga no thirikari nĩ yarĩhire, so everyone who wants to accessaga free. Kĩũria rĩu ũguo wa kĩũria atĩrĩrĩ nĩ twagĩkorwo twĩ early adopters na tũrongera turauga last year nginya president wa TikTok nĩ okĩte nĩ ũrĩa tũhũthĩrire TikTok Kenyans. Gikirwo ni aria mamenyaga the inside information majiraga at that time we were number 4 very very close to number 3 rutukeyuria atiriri ni twa adopt nyamu ino very fast ugo tura adopt. In fact ado marauga they are worried ni twendete shortcuts muno Kenyans. Kaundu karega gatari ga kunoga muno ni tutengeraga muno, so it could be that, but also umenye ChatGPT ni atrainirwo muno Kenya oko ni uraririkana ando aria anake anini na iritu matrainaga go clean data nigetha kweheria maugo maria magiko muno na pornography na maundu mau ni uramenya mekeirwo Kenya na gukigia na proatoni mamarihire uru muno na ciana icio ikiuga nginya ni ciageire depression ni gutinda ikirorera maundu moru na gutire mundu amaheaga support. So no gukorwo maundu maingi mangituma tuge Kenya is leading but wagithie kwi wasomire no nginya tuhuthere other metrics kuga are we really leading? That's question number 1. Question number 2, new technology moves at the speed of code. Tari way ira move at the speed of code, but policies move at the speed of committees especially in our countries. In our country ukona code ne irathie very fast na technology ira move speed yo ya code na ithu turathi speed ya committee iria igwikirwo ni muthenya uriku ni andu aigana makuma ku ni moyo horocio maraririria ukona drag muno gukira uria technology irathie. Ni ingihoya thirikari itu atiriri tutigakorwo twi hau na bemwe ni undu wa magemio maybe no tugike technology kiria tagwatia economy to monetize kiundu kiu policies iria ingi support ciana citu ko monetize kiundu kiu ri ciikirwo in place na ciikirwo na ihenya supporting structures kana uhoro uria ungitu support nigetha ciana cia university ona andu aria mara understand technology very quickly mahote kumihuthira tutigakorwo twina bemwe TikTok magemio twina bemwe ChatGPT usage o magemio tukoragwo tukirwo tari Dubai makorwo na bemwe ni ndu wake maratwire na bemwe ni ndu wa maguta riu mena bemwe ni ndu wa tourism. It's working for them etigwo riu ithuire what is working for us nigo twagirwo tumenye tondu twi early adopters na Kenyans ni yogi muno na last time ndari haha ni twa discuss the penetration of smartphones na internet
na smartphone, internet, na the way we have good data, you know, na speeds ni very good, shito ni very good. So what? Ziko sawa kabisa. No twiragwo ati Kenya ni tuongereirwo tukiongererwo besa, tukiongererwo uhoti ni undu ni twamenyire ku adapt technology very fast. No twiragwo ati ithuĩ twake embrace AI ihenya muno, ona ithuĩ twina economy turaka na technology yo. Riu ni hakwa ni gudegwa ndirehoya muno thirikari itu mone uria it can translate to something good for us. Tiratiriri indo ndio haha ri daria na one of your students ajera wona koda nyita giko if you know ni athia kijitaga todo ona gitumia gwita o tukeragia maundu megi fintech na maundu matiganite ri I got interested na ciana cia hinga cia university kumoria kothi iria marathoma thiini wa university ri kana ni line na marketplace na ga premier course ida tariuta medicine ugakora kuria ri kuria ona andu ni marathinjwo ati no uthinjirwo South Africa anga ni mundu angawi either rache kana kuria kungi you know robots mwanake owe ageka mathabu na computer science no mageciria ni oge muno no coka oka gukunja ri marketplace agakoranga kwina tunyamu twigukunja tungituma akorwo degree yake ndigakorwo iria iramuteithia arikia aikorwo ndaramenya market ni atia iroiga kana ekore kiria ra graduate na kio ni giatigirwo ni maundu tora wanjiraga ati no ndaifuku no handu ha ngikao ndaifuku kuma rwa yari ukeri kwina ringi ndirandikirwo so hari ciana ici ri to no kinya ona thirikai tondu ndona magituka preoccupied muno na riri beti kan kwina funding kagutire kwina capitation no ringi ukarwa mundu ucio karigo tiriri maguti maundu mabata macio muraria to ringi murauga ni githomo kiriku giki murauga kirihwo ciana cia China ri irathoma ki itondu aikuru ciana iguko thiini wa global market ya do bilioni 8 ri nyona ithu tukirokia ciana kuhatithia thoko rucini ikana ona tumaundu tu tukahata thoko riria kiturathondeka tunyamu ugutwira ni ati thirikari ingika to maita maingi no maratira makiuga iko no nete hi tungiuga ati ni tukwa adopt AI hari horo wiki ciana ici nacio irauma ri ikorwo ciirinde thiini wa marketplace nijui thirikari ni ra run hub diriga really kurora iraruta wira atia but mathabu-ini mao ni mari na hub iyo na gukire na program ino ingi gitagwo Ajira digital na ni njega tondu ni njui andu mathomete digital Ajira yo na magatwika andu mekwanjia biashara ciao na ikaruta wira wega but Africa as a whole no ginya twicirie how are we going to be included tondu turakorwo tu excluded ona fintech yo tukiaragia oro wayo na AI na technology ciro kari taro ngira AI kuonie ugiuga I want make for me a photo show me Nairobi ikuonagia na kukifira na kuhana urudege kuonia GTC ai we riuri tondu niki to represent one because that's the picture they have of Africa. Are you saying bicha iria tuitirire thini wa internet nicio ni wetaru na kuongioria muthungu na ku akwira ku Africa ndio rimwe ni mesiragia tuikara mutitu ndio uria mesiragia tuikaraga amwao not yothe so ni ndirabuga Africa ni twagirirwo tukorwo ona ithuĩ twi included tutigake technology iria
there's something we call in AI algorithmic bias. Algorithm igatuika biased against us. Yes, because it wasn't built for us. Taru PayPal ni marokite makauga ati ni macoka Kenya. Riu no twike M-Pesa na PayPal. Andu maranegena muno marauga hapana. PayPal ni tutesete muno. Na actually wathoma complaints, they don't like African countries. You know. So no ginya tweyorio na ithu atiriri turatwika excluded niki. Kwi mugambo witora Kenya na kuja. Tukauga atiriri agikorwo ni ithu turahuthira ChatGPT ino yanyu ri. Ona ithu ni twekerirwo mbica cia gwitu. Turenda kuona Eldoret. Turenda kuona Derito because Derito is a journalist. Turenda kuona our president. We want to see our own things. You know, African things. Tota kirekaniro ria giachoragwo Jesu muthungu. Jesu muthungu riu tutigie kimenya kari muthungu kana ni nako. Koguo ri tutika build technology iria iratuguthaja. Twende ona ithu gutwika included. Ni turi atiriri ni mwato rank number 1. What does it mean for us? Tatuira tiriri bete. Do you have a policy? Itondo we digwicia na ndu ingi muno moyo horo igi AI. Twakimenya ndio kahinda. Ugo ni njui makakane karu. Na of course wakiuta kambuni ya thimo iria nene muno. Tuina policy. Tuina mutaratara tone njui ni murakiaria na ndu ingi muno thiino wa the hari maundu maria maragithie na mbere ri. Ukirora uguo ri twi mutaratara-ini ucio wa ati tutikatuke excluded thiino wa the. Okay, I know policies are there. Taru he area AI policy iragithondeketwo sometimes back, and I of course saw Dennis Itumbe sharing that. It is very good, no my brother jira no kahora no kahenya kanini kahora na kahenya kanini, something like that. O kahora na kahenya kanini no riure. Not corona our own internal policies as a country. Corona internal policies citu cia ku guide, policies citu cia gugitu tongoria. No ni haratuma njuge no nginya turie ciuria. Awi isi technology tura builderwo si Africa ri. Why are they excluding us? What about saying tarunya na kaundu akiuga Facebook account yakwa, TikTok account yakwa. No isi ne ideas shama for remag talk about Amazon kana wario maundu mara mothe ungiaria niri nayo hi Africa kana Kenya tukeigania na maundu maria ati ona mo no makoma makihuthika ni thi ingi haba tutikera gute we are adapters ithu ni to adopt muno maundu macio niri ona aciangi makagetha technology na ithui twithodekeire we ni tuwikaranga tondu riri tu tuwikaranga totari ugirora monetization. I know president ni ageretie muno uhoro wa monetization ni matindikite nigetha Kenyans ma monetize otari Facebook, YouTube, TikTok. No warora monetization strategy ituri turarihwo way cheaper than people who are in the US. So what do marihago atia? We worse. Ogikoro we US kana okoro we na kuguo Vancouver na kuguo. The ratings are much better. Ruo kona we ona aduna my YouTube followers igi muno bese icio tikoragwo ndungiciganania na iria cia kuria ingihingũrirwo hera botoraragia nake edio akanja ati kana ngikuhingũrire ka account na kuwi ungihingũrira account nja wa mabũrũri macio ri can you make money? I got a account. I don't know. People find ways of doing it. People find ways of opening accounts with isio kiria ciana kuria ja. You are paid much better. Todo on technology yao. The technology ni yao
inywe ni ko hijack, but now we ask on ruana tungithondeka itu ri he mwiritu mu Nigeria no ageretie guthondeka Facebook yake, a form of a platform like Facebook, itago Linda Ikeji. Ni ndiuria gwathire platform yo ya Linda ona dionire the light of the day, and Nigerians were very excited. I was excited myself. Miaka 5 mithiru tene muno Kirigo ni ndio nike mamikire ikiharagana riu ri okay twi a bit disadvantaged ni tondu wa maundu maigi no riu ri ni ku request company ta iciri telecommunications company kina Safaricom kina these big banks, you know, because they are doing fintech. What policies can they put in place? Toduru onio magi wika migambo yao minene, and of course the government marore uria andu magi ki monetize much better, but at least tutigiuga turi haria turari mbere andu ni mara monetize no kro beca icio ti njega ogwa etijega no ciagire no ciagire kuri uguo taru ona konto gucoka hari ono horo igi biacara nyoroni hena ka there is a document njui Professor Mureuni atociire ni gicuna mionete irari horo igi maini na the fintech revolution in Africa. No horo igi maundu matiganite one turari horo igi artificial intelligence, machine learning, big data, regulatory frameworks, central bank digital currencies, horo igi cryptocurrency which is the more mario ku fintech startups and private sector development. Hari maundu mayari o andu makinegenda gora vadegete ifati kweli a national conversation yaku gatiri okay niguthi ni guthamera thama yerekire maundu matiganite but buge manu maundu maraturabatara ituguo bakota manifesto taruri taruri jete kuigwa manifesto cia andu avarauga barenda gwatha ndari no nye ndikugeria gwetha mundu ari horo igi AI na tochi ni gwetha tochi ira kiburi tondu drona ukeuria tere okay ona ciana ici nacio Gen Z are they aware that the nayo riu ri to guku Kenya to Africa ni the othe ati no mathukume indo no make self improvement o magetagirira uri himahiria ugaikara kana ucenjia thirikari ati mundu we mwene no ambiririe gwicenjia toguo oiga uguthoma guthikagira YouTube nina ne ndonyaga tunyamuini ona ni gathoma no kaigua we kaundu taro no amenya ura kurathie na mbere ni twagiririo na ithuĩ gwĩthomithia ta mundu ta ciana ici ta nderitu nenda rĩngĩ to have a transition wakora rĩngĩ mwarimu nĩ gũritara at 60 years no na tondu atigaria mĩaka 3 rĩ akambĩrĩria kuga atĩrĩ niĩ rĩ ndigwĩka ũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga no ndahota kũgera kacĩra gaka technology as enabler na indeithie gũthondeka kĩng'otore no nginya you see ni ithu nituthomithagia irathi cia AI, basic AI iria o mundu wothe agirwo huthire everyday na niturana a lot of nituragia andu from different sectors. Gen Z ni maroka muno no Gen Z ni moi, you know Gen Z ni moi AI by the way acio ni mamiwe na alpha kwa jaru mamiwe riu hakuhi makirie Gen Z mwana ni aroka akwira mama you know, I've built a business with the help of AI. You know, the other one I tried to build ikakata. Nimetumia AI, now I'm good. Is your card having some money? I want to use it. No, she ni alpha. Asio adosio ni, let's say they are almost good. Tuciaritwo mĩaka-inĩ ĩrĩkũ? Tũtũ tũraciarirwo na thimũ ici rĩ 2005 na umenya twaikarire muciĩ the whole COVID koguo twana tu ni twanyitire thimu muno ni turamenya AI ciana ici ci primary njega acio tutingi makamuno no horo wa AI acio ni maramenya AI wega biũ of course not the very big one but the basic one
Andũ arĩa rĩu tũrorania ciũria nĩ andũ rĩu, you know, the millennials na acio angĩ generation icio cia hau gaberabere. Nĩ njũĩ rĩu tarĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ wendĩritũ we andũ nĩ mendire he nyamũ iciĩtagwo online tea. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ gũthiaga mbere tondũ kuona rĩu mweri mũgima mwarũgama ũguo mwarĩrĩrie mũndũ ũmwe rĩu maũndũ matamũhusu matamũkonie ti manyu na andũ matirakoma magĩetha data. Nĩmwe nĩ njugaga na ngoro narĩ korwo ũguo nĩguo magaga gũkoma together knowledge. In fact, I was having a conversation na friend yakwa. The iria ingĩ icio rĩu very advanced rĩ nĩ meherete pyramid ya information ihana atĩrĩrĩ. Haha thĩ kwĩna information. Kwĩna data. Wauma data ũgathiĩ information. Pyramid ũguo gĩgacora. Data, ũgathiĩ information, ũgathiĩ knowledge. Mabũrũri maya mangĩ maumire wĩra wa data tene mũno. Big data. Collection of data nĩ maumire kũu tene mũno. Magĩthiĩ gathering information from that data. Information ĩrĩa ĩra make sense from the data. Magather information ĩyo ĩra make sense from the data na magĩthiĩ rĩu makĩgĩa na knowledge mangĩhũthĩra kana ũgĩ mangĩhũthĩra gũthondeka mbia ciao. Tarĩu niĩ am a coach. I see my fellow coaches, US, Australia, my country magi, those people do very well. Grant Cardone? No, Grant is not. Grant is not he's not Grant Cardone. Grant Cardone is an entrepreneur. He's not a coach. He's not. Dari level Ari level 10 years ago, but akimeka very aggressively. Ruhi dari level Grant yaretha riu pilots agutwarithagia private jets ciake. Tiemwe tigire tithatu. Agurire ndege ya 2025. Absolutely, ni mbeca kuingiha. Riu ri mbeca icio ci online actually. Aria mafuatite Grant Cardone athondeka empire yake online. Na gutiri mundu ugiritio ona mu Kenya guthondeka online yake empire. No ithui tutengagirira shai. Especially our Kikuyu community. Aria angi maratwirorera uguo week after week after week after week tura discuss family imwe. Ukarigwa atiriri kari kitwekire kari kikiuru. Nona riu uguo wanjira ukiuma mucie nigetha uke kibindi giaku gia kera ri nduikire ka YouTube hau karagie ndakwira ngika uguo 1 year. By the end of the year ugukorwo na knowledge very high class tondu o hwaini ugitwara ngari yaku ona kondu kuigwa maundu maingi no urakirora bara ndugakiguthuri ni kuigwa kaundu kamwe utakui. Taru ni na ndaigwa kaundu na ngaribi na ndimuthikagiriria almost every day na gutire muthenya wa free taigwa kaundu itaroe. You understand? Kogo ni dunia no egerekeire wisdom, knowledge economy. Riu right now me knowledge economy ona ithu ni tufatie data no nyingi twinayo ri. We make sense of this data. We make sense of this information that we are getting. Tigotindaga tugi consume information go consume. Jira andu atiriri. Ni wega go consume information but also create. Onawe oba information yaku wi ugi consume yale agiri onawe andu magakoragwo magi consume yaku. You understand? Yeah. Onawe ndiritu ugithi guthoma maundu ma coach Betty kuria online ri onawe ngekoragwo ngithoma kaundu gaku watwira ga climate change. I know you are very passionate about environment. Yeah? Uga climate change ga journalism ugakoragwo gũthomithia mwana ici nini about journalism. Rĩu magathomithio no kana godo ni moke gũkũ rĩu memenyere na makinya mao. Ugakoragwo uga create as you consume.
no andu amwe riu mekaga what we call mindless scrolling, you know, forever scrolling, ni go scroll utuko gathira akiria mucene wa andu aria angi utakamuteithia. Na riu ni ndamenyire uria riu andu amekaga riu acio sai mona andu ni mendete mucene wa online muno ri makauga bas tuongerere kamwaki nigetha meke atia matore haha maturoraga algorithm ciao ikahaisha kuhaisha makamonetize on Facebook, makamonetize on TikTok. Utowe tugira na turoe online turuwe waku no kurahaisha algorithm ya kwano erapada doi platform iciroraga ikona the more algorithm ya kwira haishari andu ni interested naki na kire urauga na matienda kumenya ni matoro kanima heni kanira teithia kandira teithia no algorithm de gucagia ads irigaine na content yo ni gucagia but you see the way ikiretwo algorithm ri taro gikira post Facebook yage guchangamkirwo ni andu the first few minutes platform ya no ni bot ni na guko thutha ni makite algorithm the back end beti agigekiraga post kaikare ndagika 5 na gatire na reactions ukoyaga post kau gacokie na kuria thi nona timu cia football ciaga go perform icokagio njigua egetwo relegation ga post kau gaikio na kuthi tondu andu matire na fatana nako andu aya cai ni moya atiriri turenda tuige cai uria muhiu piu nigetha ki nigetha gakigutha online uguo gakorwo na comment magana meri algorithm igeciria atiriri kanyamu gaka gatengera uguo tondu andu ni marakenda riu wikaga atiriri mona content yaku ni yatengera ri magaku boost riu handu ha kumionia 2% makonia 4%, monia 4% yahaisha kwaisha magatwara 10%. riu aria mamenya uguo riu mugutura mwaragia ndeto icio na nie ndakwirire ndiritu nie hakwa njuga nie ndirariria 20%. Ni njui 100 out of the 100% of the listeners turaririo muthi 80% matikunyenda tondu ndauga cai ni muru na nie ndinauga ni muru yo korwo ni wendete ri wendele nie ndenda kwariria 20% ya andu aria magi take advantage of the season we are in right now. Take advantage ya social media na take advantage ya artificial intelligence. Right now ku create ka video na artificial intelligence ni very quickly. Urathi ka app gaka kamwe ugathondeka kabisa uko ginya ChatGPT ni ra guthondekera bica. Ukera ChatGPT kabisa kauga kwa data ti hau ri tandua kana na gutua kana rucio gekira kana kau he kairitu nyana kanini gakuhana kina so mundu ro take advantage na riu acio ni uturariria cio 20%. 80% they can keep the tea, it's okay. 20% and I hope ni athikiriria au muthi ni 20% moe artificial intelligence moe mundu ethomithie kirathi mundu ni athie YouTube oriririe maundu ma artificial intelligence mathaa mau mothe uratinda ugibuata cai wene ri thi ugathome ka artificial intelligence no riu ithu turera 20% tiguo mundu ni turera 20% mundu weiguete thi uthome artificial intelligence igira turathi in fact ona all these big companies ni maraheana free AI classes. Microsoft no uthome free Google mena irathi cia free LinkedIn mena irathi cia free whether is LinkedIn University Meta mena irathi cia free Meta no nyene Facebook o getinda handu hetagwo X
ukuringana na we niki wende tarau ni ngithie X jikare mathaa meri ingiuma ku ndina ugi muingi muno wa AI because algorithm gutindeke ndehera andu aria maramena maundu ma AI na maingi maona ni free koguo ona ithuĩ twina ki twina responsibility gutire mundu ndirito reke njuge na githungu tondu no wathomire kuria university. Me I'm telling 20% koguo acio angĩ matikarakare. Nobody owes you anything. Gutire mundu uraku information ya AI. Gutire mundu uraku gutire mundu ateriu ni riu wagirirwo ni gukutwara na mbere ni guikia mbere. Acha Gutire niwe weikie na riu ri njugaga atiriri hindi no tiriri ya mami aitu mageragia biashara mama karemo tondu riu angigoka Inoro mumwikire kimenyithia haha ari mukumurira mbeca nyingi muno itigwo riu we wina TV yaku witagwo Facebook wina radio yaku witagwo kiria WhatsApp status no kurecord ka video kanini haria TikTok ugaka upload as a status ugaka upload as a story. Gutire mundu, nobody is coming to save you. Gutire mundu uroka ukwira riu uma mbeca nicio ici no online kwi mbeca no itero 500 ukahore andu na ku nguni no riu ri no mehoini ni gukorwo ithirite. Good. Na ndio tukavoikiria na gitumi ya na ndio kaona tukurekio no mothe no kwina tumundu nginuti hau one ni horo wegi tugutumira AI tools atia thino wa Kenya hari horo wegi guthondeka biashara kana thino wa business ni tugukorwo tukirora horo wegi ungitumira atia AI guthondeka biashara toguo agweta na muno ndona ciana iranyandikira ire cie thino wa university taro ingime vacation ne kothi ire ko magithoma thaa ici magicoka mweri wa kenda makorwo ni marathondeka biashara ciao kana marathondeka ciao side hustles. Then government, how do we to get advice to thirikari tondu thirikari ri maita maingi tugaga ati turenda thirikari ejekire na ithuĩ muthe tukubikira kaundu yo ne ndone twikire thirikari kaundu tugitara ati thirikari horo igi AI na horo igi adoption na horo igi innovation niwe ni njitaga muthuriti Kabogo CS wa ICT call to action and conclusion tugucoka tukorwo tukirora atiriri those courses you rauga ni ire kuicio mundu agitonya online acho tugire we only interest with 20% only niuri ni atia mundu agicoka atonye thaa ici ati tukiaria nawe haha ri no atonye na athome gakothi eke self improvement okay karaka niguo tuikirie rire tucokererie free courses and free classes ugira matonye thiine wa internet metheki ukwambiriria ku karaka ni kwira muciari wothe atiriri ugure mwana smartphone twana muno maundu macio niju tukwaria kaida tare araya that smartphone then I couldn't kwa kumushini ukuhota wekire dedicated internet no abiririe na kuona bicha cio anoge no finally ucoke umwe no riri haha ni ho process then ucoke wethe abet na ari angi uhoro igina muno ndina fatana muno na ciana cia university itigakorwo thoma kothi itari ala na marketplace nete kurathie na mbere na mena meka guchia macio maundu marago ko gitwarie tugicokere kihida tari haraya niguo to the coach Betty ibetho hena muhindi ndimuna nake etagwo Samir Mukhtar Samir muta ku India Samir ne Samiro maundu maya very sharp libore to nyaga gathikeria gona kana ndarigo nuona na tariu last weekend twari na kirathi gia free online uri kwenda replay ni ukumatumira mathikiririe ko tangithondekera andu akwa kirathi free Betty andu ariko yale marathikiria 20% riu ri to makiregistre gukimaruta kuma nderi tugo tuga atiriri mundu wetekira tondu ndire uragia atiriri nguri uragia Mike Jenga that the pain ngoragwo na
thutha kibindi giothe ndeka tagi ni yuthe kana kimuri ni ndiuragia kiuria tukiuma haria no tukiuma haria da impact mundu iga to impact someone tau no nyende tutanatia mundu wothe ringi urathie retire ri ni atia tungimuteithia tau agikuwa makirita ri ni tuwi maita baingi ni biashara ire kumaiga kugura kiria mai gake ng'ombe kugura matatu kugura nguku na kuiga nduka kana hardware ya sukari. Okay, now iyo na category imwe ke nguongerera ingi ciana ciru ciarikia form 4 ri itanamenya kuria tucitwaraga ku twara nduthi tumaguragira nduthi tukamarehera introduction to computer ona kingi tukamatuma kuria tata magathi gwita ta gwe cousin aya introduction to computers ne basic ona tuire hagio besa sigana thiku ici reke tutumire riri kimirite free tutumire nduthi na tutirararia niko tugati mwana waku ni arikia no nduri uramenya wega kaitha kana agathi university kana agathi ku ka college harigi nduthi umavia ciga thiku ici jigwa ni umagoro nyikirikiriga more than 100,000. Okay, utukicoka ri ni kwenda tutumire ciringi icio ngiri 100 ri mauri ikia maciana icio mbere nete tungika mwana wauga tigo guo driving no tuturaga cia mwana uyu ri ndai na ngari no tumutwaraga geke driving etiko haya umuguragira niguo twaraga ngari yao kogo ni mbeca cigana riu mbeca icio tukwenda kuga atiri mbeca ici ri nete hi mwana uyu tungimuteithia gukorwo agitonya thiine wa thiine wa marketplace tuikirie tuicoke kahinda gatari haraya na muthenya muthe tukeria hurigia artificial intelligence mwana uyu ngirona ndina anake ucio mutagwo ucio yoitha fethi na Gordon taru Gordon ukirora hauri Gordon natumia nyamu wa gweta ukirora WhatsApp tukiario ro hau ngucie nona ni auta video already iduana ngora hau ni uko ndagika te yemwe iduana nina no menya kwina biashara nyingi muno irenda to video ta tutu anake no mefundithie ki wika tu video tutu makihuthira AI magathi magateithia acio makarihia tubesha kidogo sawa tuikiria tugicokereria kahinda na tondu na kere magithikiriria ujekitikiria ndi mathakire rwimbo na ndirenda kwariria na kere mari guku gwitu Nairobi University, Kenyatta University, kuria Jomo Kenyatta, kuria Nyeri, Kimathi, Murang'a, Kirinyaga, Embu ciothe, Chuka, Meru, Laikipia, aciothe aria matuigie muno muke tutwaranirie ciana Cooperative University ha mwana wa Karen ni judo na mothe makijira majita guka ni mujitake anko kari ki gutuma muthaka na ni muraguria tugikiria kaida gatari haraya
Girl, if you balance Diego, I get paper. No go do me Diego, my Maradona. Girl, if I lap your sueto, I'm a Farisa. Girl, your back keep it connected, and I can follow your Cresco. Yeni tugicokereria na andu naingi muno kwanja tatu aria mararita beti iri kutangithithio ma tata rutani kwa muhiano mararita there courses tau kwa muhiano mundu athomithagia mathabu mathabu physics biology ona kone kana primary ukakora mwalimu niwe gifted athomithagia ciana kuma 4 nginya 8 ni uthomithagia no ni aritaya mundu tocio ri agambiriria ate kugia na transition hari technology yake riu hiyo na iko dewithi muno kuri maundu ma artificial intelligence kuri kaundu angithoma. You see what we say, there's a lot of information ni mani nyingi thaici ndiritu na no gutwera na atiriri handu ha gutinda online ugifuatirira maundu ma maisha ma anduri kothi ni cihurite taru YouTube. YouTube is a university. In fact, YouTube turned into a university now. YouTube it's a university. Ona tu ugethi YouTube uge free online courses. Uthoma. Don't you cannot exhaust. You cannot exhaust. Nigetha riri ukoragwo na knowledge. Ona umenyage AI ni kuga atia. Taru kwina deepfakes nyingi muno. Utigage kuhenio ati muhunjia araugire kiundu na hendio ni muhunjia woirwo emeka ka deepfake mahenani ati ni augire undu ta ucio na ndanoiga haya ukahenio ati politician ni augire undu muna na ndanoiga uguo tondu wona toga kwimenyerera andu ru maritumagira deepfake icio nginya ni mao kuhenia mbeca ciaku cia bengi nona agiuga kurehere akwire ni Mwangi Mr Mwangi wa Equity wauga tuthi tukahingure account yaku turute mbeca gicagiri na we ni urona no uraria ri you see also awareness is very important nigetha ukamenyaga video ino ihana ki ihana fake nginya tondu tumwe tu taru video fake no memenye ihenya muno uria hand movements okordene ko lip syncing wega muno ni andu aria mamenyaga guthondeka wega fiu ukamenya tu maundu tatu YouTube free university ugithie LinkedIn uge free AI courses ukumaka muno no riu ri kuri andu angi tukiuga acio mena skill mundu wina skill rucio ni no ndimwende tondu skill yaku maybe uthomithagia andu investment uthomithagia andu urimi uthomithagia andu tours and travel wikagira andu insurance nona mundu wina skill kana course na nikio ndirauga atiriri mathomo ma university ni mega muno mundu ndaka overlook mathomo ma university ati tondu Elon Musk ni arathondeka mbeca na ndarikirie guthoma mena Mark Zuckerberg nacio ciana ciothe ciugia ngona icio igukinya form 2 ciume utajikosea sana mathomo basic ni mega ni makuheaga kothi magakuhe skill iria ungiuka riu uhuthire artificial intelligence tugire atiriri artificial intelligence ni kwa amplify yani ni kuongerera ongagirira hinya kaundu
Uguo no akirega guthoma thukuru ri we ugakimenya maundu maku matiguthu ni makwitana. Course ni very important. Onacio marathie thukuru guthoma computer science ri matika give up. The only thing they need to know is that wethi mbere guthoma how to make a website. No kamundu kangi karaikara haria ndaika ire gathondeka website na AI. So it's already, code is already done. Code riu thiko ici code is available to anyone. Uratoka atajika coding. Njika coding. Riu yoreke wekirwo tene na free na igukuona ina andu menayo. So you do coding but also jifunze AI. Na we uri atiriri ni atia riu course ino ndirathoma university ingihuthira AI. Ciana tuitige gutumira AI gwika homework peke yake. Ihuthire AI ku improve. Ndirahoya atiriri oria ni atia ona ithuĩ tũngĩkĩra thirikari. Ndirahoya atiriu ciana iria iriumaga university itiriumaga ikiuragia tutirandĩkwo wĩra na twĩna degree. Iriumaga ikiugaga niĩ ndĩna skill ihana ũna, ndamĩongerera AI no nyandĩke andũ 5 wĩra. Akauma university akandĩka andũ 5 wĩra, arĩa mathire vocational training na arĩa mathire technical training. Itiguo we akajia kambuni akandĩka arĩa mathire vocational training. Ona gũtirĩ mũndũ magirĩtie gwĩka atĩa. Tutige kũgĩa mentality ĩyo ya every time we have to be crying. Tukiuga tutirandĩkwo wĩra. Mũndũ agathi university akauma na skill na bado akauma na entrepreneurial skill. Ni ũndũ wa AI, ni ũndũ wa YouTube, ni ũndũ wa LinkedIn. Tajira atiriri. Aga ugitara maita maria mundu akoragwo thimu-ini kana internet ri. Kwina hindi gwikitwo you know survey. Wakoragwo maita maingi ukoraga andu ni maninaga ithaa muthenya mugima gakwa internet ni ithaa igima thimu-ini yake. Right now we are at 4 hours. So we are at 4 hours. Yes. Okay, good. Tajira atiriri. Per day. Per day. Okay. If you have simple AI tools in Kenya or other, you know, if there are free resources or community learning courses iwe iria iheana gota icio wagwetari mathaa mana mangĩteithia mũndũ atĩa? On ndagathome mana ni ndathomithirio psychology ngiro ndukaritũhĩria andũ mũtũrĩre gũkĩra ũrĩa marenda. Mere atiriri mathaa maya mana ũrahũthĩra online ri hũthĩra meri. Tayanga meri nyua cai ũrĩa wothe ũkwenda kũnyua online. Maya meri ri hũthĩra tu maya meri peke yake. Whether content ĩrĩa ĩngĩgũteithia kuona course tariu courses ũngĩenda free courses tu ona the chat GPT ũmĩũrie give me 10 free AI courses I can start learning. No mire niĩ ndĩ completely new. You know, do AI icio maragweta nĩ ndũ. I know nothing about it. I don't know. Give me at that level. Okorwo we ni ũĩ kanyamu kanini mire I have basic usage. Nĩ hũthagĩra chat GPT, nĩ hũthagĩra cloud, nĩ hũthagĩra kangĩ twĩtaga Canva. Give me free courses iria ingĩndeithia niĩ ndĩ at that level. Chat GPT ĩgũkũhe nginya kũhe link nginya kũhe harĩa ciothe video cio iri. So no tutikuga atĩ rĩu mũndũ ũkwenda gũikara online ni sawa. Reduce just by 2 hours. Read books. Tutiendete gũthoma ndiritu. We just like to sit there, watch Netflix, sleep, that's it. Thoma ibuku. Ibuku nĩ rĩhingũraga mũndũ hakiri. Ngĩkĩenda kuona ũrĩa thirikari ithondekagwo na ũrĩa ũrĩa maũndũ mathondekagwo. Read. Ukira mafuku maingĩ marakuonia ũrĩa thirikari ithondekagwo. If you don't want to read ibuku physical, rĩu thikũ ici no ũthome YouTube. Ibuku. In fact thikũ ici no ũgũre mafuku mangĩ metagwo audios.
kana uthikiririe podcast. Mundu arehagwo na njira iriko online kwa muhiano gutainyirira murathomithia andu othe thiini wa thiri mwene ndonya kirathi ngaigua mundu angari Singapore niko uncredibility niguo mundu oke na ndakuiri na netikira ringi kuriha you know kana ni register teo rauga kirathi kiuta free to ni joni no he andu aria makiritaya Africa ose kono makiende kana hicia na ici citu. Is it credit card ka guthiaga atia na ikoro hindo wiri AI ka charge no guteithia go set up maundu macio mothe AI gugwikira automation wega muno no make automation ginya uri okurihwo ginya okuri. Okay, first of all reke tuge ati AI ndinoka gukiwa mediocrity ko tuthigua ati AI oka guthondeka maundu maria mothe mahingicanite guku mundu lazy gwikara ogwa lazy no mundu hard working na mundu urenda kumenya kurathi atia ucio mundu ni aguteithika. Riu ri wajuria mundu amenyaga atia ndakui ndari akuona ni akuigira kirathi yaku na akurihe how social media akuigwa gwe mundu wetagwo Nderitu nowadays andu mathiaga direct aigwa kwena mundu wetagwo Nderitu aihura agathi LinkedIn agetha Nderitu aihura the first 5 posts iria wekirite ni cia make mundu ucio a make decision kani akwenda kada na kwenda akauma hau agathie TikTok. In fact ono ngithie tu Google wethe ritwa riaku iri kurehe tundu tuingi muno twaku agukuona TikTok account yaku one Facebook account yaku one LinkedIn one kana ni ukiandikaga publications kana ni wikaga videos akakujudge from them akona content iria ukreataga okoro content iyo ni credible akauga I've been looking for someone like this. I like her content, I like his content. Riuri ena kirathi muthenya urikuna augite ari hawate link riu link icio in fact icio riu nicio tureta fintech financial technology ati mundu no akurihe kirathi wi Kenya akurihe US akurihe na paybill akurihe na link itigwo akurihe na kiria na kadi na agetikira ku swap kadi yake ni githoriho ugo ri mundu no an ugo either organize workshops organize master classes kana uthondeke kindu twitaga online courses uikare thi record ka video wa record ka video ri andu ri umere ora makugura ka video kau gaku. Another way of earning no andike mafuku ebooks na andu magure mafuku macio. Another way of earning, there are so many ways of earning. Though I see Kenyans magitengerera muno monetization ni jega no it takes so long. It takes very very long nigetha utuike monetize na ona watu ika monetize makurihaga ukanyamo kanini otoke koina community nene tigani haradu matatu ikaga truthful timafesha maigi ugo muno unless very few hariadu very few mena algorithm yao ni very good ru acio ni marihagwo much but gwirire doge compare na aria meke maybe so there are different ways of monetizing. You can package your knowledge umithondeke wega umiendie as an ebook umiendie as a course umiendie as a workshop umiendie as a master class umiendie as a physical class no ere ndo tusamanie JW Marriott Westlands na makuonako Facebook no anyito horosho ado itu nivendete muno biacara uko na no ato he proposal mundu akiritaya no gura matatu no ige ng'ombe agatoka ngagoria mundu ate ni no aritaya ri kwe mundu hi mwatikanira na Kate wagurira matatu koguo kwetu na biacara wegathie high school wegathie no ikaritaya koguo mundu ucio ena experience ya matatu ya miaka 40 no eno aritaya no oka asimu horo ingi ta ng'ombe ringi
ndurambiriirie ni hindi warita no ambiriria kana undu oro wothe njirega kwaria na mutungatiri wa gwitu hithi witagwo moderate muthuri ti ndagitari Kanga ngamwe riu ri kotangireka thobere ofuana keja ro twikire eldai to miaka yaku ni areka coka kuri utura nene takwera that kodo weta gukorwo mutu ungambiririe na ithui. Okay. Now ni ndaheo tubeca twa kuritaya miaka yakwa ni yathie ni tubeca tunini AI no indeithie kwa identify idea iria ikuo tried and tested ndigagirie gwika maundu maria traditional andu mekaga no iguteithie no gugaga atiriri tuti na very localized solutions adora mena skill iria globally accepted coaching, consulting, teaching, speaking icio ni globally togwirie ya ikaga data mining. Of course no turami feed na no adono maragi share story Facebook maga share story na kuko no ireka data mining ko guothe na niguo gugaga ni twagirirwo ona ithuĩ tuheo an opportunity at the table nigetha tugage data ya Kenya turame feed hanona. You understand? Yes. We are feeding this kind of data nigetha twakiuga tuheo ideas iria tungiruta after retirement ri tugakiheo iria ira make sense itigwo but you can still ask I've been a teacher for 25 years thomithagia iritu mahano na nona tahe idea what can I become taji hati hebu ritago riri Gwata Francis no ririkane watu thomagithagia uhoro wigi no athomagira kura KBC athomaga the weather man tarora uria njira AI rauga uhoro unjigi tathoma message riu cio ni Gwata Francis ni Gwata Francis ri atonya AI amioria ni no ngirora hau ngurumo ri nira capture kiugo state of the nation exactly todo ifidi nyingi twita cheka ile twekaga ri tora ngoro yi state of the nation so ni kuga atiriri prompt yake ri yuma correct yuma correct no riu ri rikoni amira taruona no athie mbere ya mire atiriri I would like to write a biography about Derito Waihura. Give me the context. I mean, give me the outline. Give me the topics. This is the many years I've known about him. In fact, ginya no attach your Facebook profile. Link. Yape Facebook profile yako. This is the link to his Facebook profile. Thoma uhe horo wa Derito. Riu ithomaga style yaku ya kuandika style yaku ya gwiciria style yaku ya yani igaguthoma niguo gwirire machine learning igakulan who you are tatajira tau ngiandika message ri tau maita maingi ni nyonaga tukihuria guest ri taruki type ritwa muheshimu wa ng'ani ri tau ni nyonaga ugarika ritwa rimweri ni nyonaga ni yandikiria macio mangi AI iyo ni AI yeah, that's artificial intelligence nita kwandika a sentence ngona ni yandikiria to ndanandika na igi keep data yo yonire every time urandika ritwa Betty wandikaga na next ukandika Mwaura so iki keep memory so wajia kwandika Betty karehe Mwaura okay ono kiandika email ukona wanjiriria kwandika dia ikarehe ritwa ria mundu uria wandikagira ki kana yona ni wandika ritwa Citizen uru rigi wandika Citizen igakuria did you mean igakurunga iyo ni artificial intelligence
ona kairitu gaka gatwiraga to go to Citizen, to Royal Media, turn left. That's artificial intelligence. Okay. Machine yaku ya guthambia nguo ifidetwo artificial intelligence ikerwo atanika no bugaka nginya haha uthambie nguo u atani gaka ucihihinye muno atani gaka wikiona nona nitukinyete internet of things kitambo kana chonto atukire sitoe tene ko mira de Safaricom iria gwa thaichiro horire fridge thimu ndevere aberia ko report kana ni indo iriko irathira. Yeah, now we are up to, I mean, it can, the I think last year gusiria nigo ndathire kiria Dubai ita what a museum of the future. No, ukifika Dubai, always go there. Nimako every time nigo kona kaudu different. So the one I saw last year, mara uthondekera perfume era ina your personality. So aigira haria irathondekwo ri korio ritwa gekira ritwa machine yo nira guthoma kuri ni urekira emoji we mundu mukenu, it is taking a photo of you ke igakuria ciuria taru igakuria ungikora kwina jamu fara ungikate I would wait kamenya we mundu patient I would overlap kamenya twakumenya we wendete rangi uriku yellow kamenya we personality yaku so wekira submit igathi na kuthutha iga kumixera maguta maria magituma onunge as per your personality maguta icio perfume keke nyamu icio makimixaga nako ka perfume karega kuma haria ri you will love it because it's what you like. Ko tigo dia ari ati utinde ogitest ko gai kikiranunga uru gikidira kienda. No waste of time, no waste of resources. So you type what you don't know where dramenya nikio marenda guthoma your personality. Already mena perfume sicio kama gutukaniria warikia kome itigo gitukanio ni machine na mix uko nyuma. Okay. Nihoro ni wa mbere ndacokia ngatho muno hi kuri ciana niguo tukorwo tugitiria maundu mere kuri thirikari na ningi kuri ciana ici citu itu igate magurirwo thimu na magurirwo dedicated internet niguo ungimera ate tugithii gutiria umwake gurirwo thimu na mwagurirwo dedicated internet ciana citu tafadhali save time na mumenye ogwo twerana gutire mundu roka guguteithia na gutire mundu urako anything muciari ni akugurira yo na akugurira internet so towe ugoka riu ningi wambie kumuria horo wa rent wa ngari akawanako onawe no witeithie na we mundu intelligent ni wathire thukuru ni wahitukire you can also in fact Kenya is depending on you at the university to offer jobs, to offer policy help, to offer advice, and to offer yourself as a Kenyan. Kugwari ciana icio igiciuria need kumuhe target nene muno no time where utekaga online gwika maundu mangi thinia by half. Okay. Thie mbere gwika macio we half time. Na you half time we no thoma tundu tu. So we at liberty. Yeah. Do whatever you want. Yeah. No. Self-improvement and personal development. Kuri thirikari tugithikiri hi andu matuthikiriria ri. Is it the high time ati ona mamenye tutigatigwo ni Africa? Please tutigatigwo thutha thirikari. Nakiona ithui twandikire andu acio tumorie so twina bemwe whatever githimi maragithuthiraga guthima that. So what does it mean for us? Idwere mogotuneki, can you give us centers of excellence or can you build us centers? Okay. Nigetha ciana citu cio ma university igagithi Silicon Valley ya guku gwitu
ona hena wabici ya ICT makĩnjĩra na tũririkane maũtũmĩra 60 billion kũtheremia internet bũrũri-inĩ wothe. By the way. Na anake maikare me thĩinĩ wa centers ata registered. Tondũ gũkorwo kwĩna mbia cia ciana kũheo macini. 60,000. Oh, nice. Macini ya ngirisi ũkarĩha na mĩeri 3. No ũkarĩha na mĩaka 3. Nĩ gũkorwo no ĩgakorwo tarĩ ndũngĩrengerwo kĩrĩ wiki ate umerie. There must be no nginya mũkorwo mũrĩ thĩinĩ wa mĩtaratara ya kwĩbanga ũrĩa mũngĩhota gũteithĩka. Rĩu koguo na mawĩra haikuwa na gũkorwo makĩtaguo hena andũ maranjĩra wĩra wao tu no kuoya thimũ. Call centers na magaithondeka mbeca ciao. Rĩu rĩ njĩka kaũndũ oro kamwe tu Betty. Kwa andũ arĩa mararita kana mũndũ watuigua mwana arĩa makĩhingĩte na mũno no nyende gwĩta ciana mũno iria ihingĩte ikahingũra September. Kũrangĩhe kĩrathi kĩmwe bure kũrĩ ciana icio. Kana gũtirĩ kĩndũ kĩagwo. Shida ni no ma-register. Ciana we can give them a free class as your university. Then our parents na arĩa angĩ mararetire we can give them a master class already to me record. Maikare thĩ marore kahora. Okay. Kahora matarĩ na ihenya. Na mũndũ nĩ agũtuĩka kĩndũ kĩngĩ. No makania kũgũra ng'ombe. Ng'ombe no ũgũre, but please ndũka make decision hiyo tondũ Kamau nĩ aragũrire, Njoroge nĩ aragũrire. Matikagũre matatũ. Ndinauga mũndũ ndakagũre matatũ, but please validate idea ĩyo. Ũria andũ atatũ kana ana, ũria ciana ciaku, ũria arĩa magũrĩte mbere rĩ gwathire atĩa. Kana nginya amwe makĩgĩra ng'ombe iria ciana gũkũ Gĩthũngũri igathiĩ na kũrĩa igakua. Ito rĩngĩ ndakiũrĩtie ũhoro wĩgiĩ weather. Nĩ ithecagwo cindano ya rĩrĩ ya climate. Nĩ ũndũ wa gũthamia rĩera. Rĩu ciana icio ciagĩtũthikĩrĩria university tondũ nĩguo ndeitha wao kũragĩgĩcihera kĩrathi gĩatũ. Yeah, if they register fine. I will. Wambere wauga matonye free classes no mathome YouTube. Oiga no mathiĩ Google, mathiĩ Microsoft, LinkedIn. Na kũu no ma-type to free courses. Free courses nĩ nyingĩ mũno. Na magiũka tene nginya imwe ikĩrĩ nginya na certificate. An e-certificate warĩkĩoga print. Magĩregister atĩa ciana? Na rĩmwe mũndũ ona nĩ athiaga rĩrĩ. Tũgũtinda hau Zubaite. Ũkĩra ũrie Strathmore University ĩkoragwo mwena ũrĩkũ. Thiĩ kũu ũrie nĩ ndĩrenda gũthiĩ desk ya IT kana desk ya ICT, ndĩrenda gũthiĩ ICT department. Thiĩ kũu ũrie, are there any free courses for what is happening with the AI in this university? Andũ marathomera AI mĩena ĩrĩkũ, niĩ ndĩrenda kũmenya. Go to JKUAT, ask. Rĩu waikara thĩ ũguo rĩ, opportunity nĩ igũkũhĩtũka. Mũndũ ndagũikara ũguo nĩ gũthiĩ ũrĩrĩrie. Wahota kũgwĩra gakosi hau ũguo we. Magĩregister na kinya rĩtwa rĩaku kana mwĩkaga atĩa? Nĩ mathiĩ page yaku rĩu Asia University mandĩke tu interested. Nĩ ũkũmekĩrĩra ka post ũmũthĩ. Ũrĩa ũkwandĩka interested tũtamũrespondia. Ngwĩciria Gordon no igua kaũndũ kau ndakwĩra ngatacokerera Gordon ũguo wa mwera. Mathiĩ page ya Ndĩritũ Ihũra wĩkĩre ka post. Mũndũ ũrĩa wothe ũkũrespond hau rĩ nĩ ngũkũhe link ma register. Ona kana Inoro. Kana Inoro. Ngwĩciria Gordon ngwĩciria Gordon ndĩna jeshi. Ndĩbangĩte. Ona hau mangĩkorwo mũrĩ interested ngwĩciria nao no makorwo na arĩa magakĩndirikana. Rĩu nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gwĩtũcerera. Pole ũthiĩ ũkĩhoere mũhera ndũkweheria gwaku na ndũma. Nĩ heirwo rũtha. Heire rũtha. Kiugo gĩakwa kĩa mũico tũgĩthiĩ gũtirĩ ha. Kĩa mũico tu nguga Kenya nĩ bũrũri mwega mũno na niĩ nĩ nyendete Kenyans Ndĩritũ. Nĩ njugaga Kenyans nĩ andũ ũgĩ mũno especially gwĩka maũndũ ma online. No gũkiuga atĩrĩrĩ ũgĩ nĩ mwega no reke to take advantage ya internet na to take advantage ya thimũ ici smart na
by the way he kaundu kamwe itare ndauga na nĩ nguga niĩ nĩ ngwenda gũ celebrate sana na hũrĩre makofi mũthuri wetagwo Professor Bitange Ndemo na Mutahi Kagwe CS acio andũ nĩ matwĩkire wega nĩ ũndũ wa of course na our late president Mwai Kibaki nĩ ku make sure twina internet very fast internet nĩ matwĩkire wega mũno na juu twina internet hiyo na twina smartphones ile let's take advantage take advantage na laptop na gadget ile winayo reke iguteithie we can change our own narrative toginya tutite tukirira muno Thank you sure tu manake ni Betty Mwaura, Coach Betty Mwaura na otogo akiuga mundu interested mundu ndagiaga gwithoma nigu akorwo ari kindu kiega na niuga hari mathaa maria mothe ukorwo ina muno wega kugayukania mathaa maku ugatumira mathaa mamwe uhoro igi kindu gitagwo self improvement. Chohiwe David, karibu sana. Asante sana. Thank you. Ureho ndaigwa maundu maria muraria ri ni maundu mega pio na he kaundu ndeciria njurie Coach Betty anake ta ithuiri ona ni ndi umwe ri kuria momekaga nyamu ta wakora ni mareka writing online writing nake is it the same na AI tondu the haria mihake iri ni ha exactly